Ishera-inĩ rĩake kĩharo kĩa Rũrĩng'ũ mwena wa Nyĩrĩ, Minista wa mathako Hassan Wario aratarĩria atĩ kĩharo kĩu nĩ gĩbatiĩ gũthondekwo werũ nĩguo kĩhũthĩkage na njĩra ĩgwete. Tupatie sisi tuanze kazi. Mtaona tingatinga hapo. Tunataka muwe na kiwanja ya kupiga boli, muwe na pahali ya track ya kukimbia, kuwe na changing rooms, kuwe na sitting capacity. Tunaanza kama na 5,000 na mtaongezea zingine. Minista ũcio nĩ orĩtie thirikari ya kaunti ĩtige kwĩgucia harĩ mĩbango ya gwaka kĩharo kĩu. Hapa kweli tumesikia Rũrĩng'ũ siku nyingi tukawaweka katika orodha, lakini naona basi inawawacha. Manake watu kule kwingine kazi imeanza. Hapa mnaongoja ngoja nini? Itanya rĩrĩ nĩ kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ hĩmbĩrie mathako. Na watu wa kaunti tunawaambia wacheni kuzembea kwenye kazi. Haswa kazi ya kusaidia vijana. Sekta za talanta. Oho Wario nĩ aroigire atĩ thirikari ndĩgũtigana na itanya rĩayo rĩa kũngania magoti kuma kũrĩ athaki a kamarĩ. And you're telling us that you are not going to be taxed. That is wrong. We are going to tax you. If you're going to be in Kenya, we're going to tax you. And that money is going for good cause. Otherwise, also, betting has the other negative part of it. Thirikari nene mwena wayo igĩte keheri mũigana wa ciringi milioni 250 nĩguo gwaka kĩharo kĩu kĩa Rũrĩng'ũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.